Mzushia mke kuandalia mhubiri mapochopocho speciali nyumbani kwao. Mudurume umwe kana muthuri umwe ni atetetie ikinya ria mutumia wake kurugira muhunjia mucere wa bishori na agathinja njogo ciake na karuga irio nungi wega nginya agathia agetha ndania na kanyamu karia kangi getagwo gariki. Maikara thi gucira aramurire atiri kae utakiri thoni nie ndi murume guo tuikarite nawe tukagia ciana nyingi na ndungindugira irio ta icio tiga githeri urugaga haha mukuru na kenda kitigaga na kiri ndi horo wa gutiga tondu muhunjia atigite iriko ni muhunjia kamundu ni aruta nginya iria cie thito utaiguaga uria ibuku ria aragi horo wa hunjia yathie na kuu na muhunjia ucio wake gutiri hindi ungikorwo ugitha ona muthutungatiri ura munene wa gwaku mucie muthuri we sipandisha mori asubuhi. Barobaro atoweka kazini ghafla bosi alipoanza kumtupia mistari. Mudurume umwe kana mwanake umwe nake ni atigite wira na njira ya hinahi thutha wake gukorwo gukirikana ati mutumia uria umwandikite wira ni akoretwo akimwariria na kamugambo gaceke, kamugambo ga kuguciriria, kamugambo kanyoroku. Arauga tondu ndarega maundu maria mutumia uyu arenda ni nguhutwo wira ri reke ndifute tene tene.